Ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Ĩraone ngĩgĩa nduma. Ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda. Ngĩthĩnĩka ndĩ o nyiki. Itekuonana na aratakwa Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda. Ingĩnjĩta tũtigane. Na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ndani wakwa garũra. O ta ũrĩa kwagĩrĩire wanjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ngoro yakwa ĩna ruo. Ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o ũrĩa ũkwenda. Ona ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa baba wakwa. Ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Ĩ Ngai wakwa baba wakwa o ũrĩa ũkwenda. Rwĩmbo rwega mũno rwa Sami Nene. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tana njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri. Ũka na nĩgetha tũigue igũrũ rĩa rĩroiga. Ũka na nĩgetha tũmanĩrie. Ũka na nĩgetha ona tũgomane na hinya wa Ngai. Ũrĩa wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Ĩndĩ mbere ĩyo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũmenyithia ũrĩa bũrũri gũikaire gwata nja ya bũrũri, na nĩgetha arĩkia tũrikĩrie. Karibu ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nawe wothe wĩ mĩtambo-inĩ nĩwe ũratũmenyithia atĩ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Biacara gũtharara gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa mũrutani Albert Ojwang. Borithi mwena wa Mombatha no marathiĩ na mbere kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maratetia njũragano ya Ojwang na atumia kũrĩa Laikipia kũhũrwo njeki na matangi ma kũgetha maĩ nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. Maandamano tunataka justice kwa Ojwang. Ikavaa imetubeba uduu. Kwanza mavijana hatuna kazi. Mararĩ andũ 14 arĩa marahĩrĩirwo biũ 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 na mũthuri ũmwe agakua biũ, na ona ũmũthĩ nĩguo ndageria gũteithia mũtumia wake nĩgetha one kaburi. Nakaa hapa Udhero hapo Junction. Mi kitu kama saa 7:30 nikaitwa nikaambiwa kuna moto. Lakini sasa tutaweza kuwa na water reservoir. Tumepewa tanki ya 10,000 liters. Rĩrĩa wathiĩ kwanza ũnorĩkĩtie kũrĩba nduthi yaku ũrateimano nayo ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ yaku. Thaa 7 cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mea nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya oro mũthenya ĩthiĩte na mbere gũtharara gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano ya mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ nĩcio iratongoria mĩrũrũngano ĩyo kũrĩa marahinyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat gũtiga wĩra koima na borithi nao mathiĩte na mbere kũhũra mĩriũngo kũrĩa marahũthĩra ndogo ya kũruta maithori gũtitimũra arũrũngani acio na mĩrũrũngano ĩyo nĩ kwambĩte gũthatio nĩ ikundi cia nyanake ciuma na nduthi cia bodaboda iria ikwambĩtie kũng'ethanĩra na arũrũngani acio. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie nduthi igĩrĩ gũcinwo na kũmundio mwaki mbĩtĩka-inĩ ĩyo mbere ya arũrũngani maiyũkĩtie ũramati wa mũrũrũngano wa o rĩngĩ. Arũrũngani acio moigĩte marĩhorera wona Lagat atiga wĩra nĩguo kĩhoto kĩa Ojwang kĩonekane. Kwa maandamano tunataka justice kwa Ojwang. Ikavaa imetubeba uduu. Kwanza mavijana hatuna kazi, pesa wanaipa, ona venye wamefanyia Ojwang, tunauliwa. Tunataka justice. Tuko hapa to protest, to demonstrate as we seek justice for Albert and everyone who has been killed by this government. And we're here to tell the government that we're not going to relent until justice is served. Tunataka justice ya Albert Ojwang na tunataka Lagat aende Kamiti ndani ndani, akilala ndani ndo tunatoka streets. Kamiti ndani, Lagat. Na mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio wa Nairobi. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tũgwagĩtarĩria ũgakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni gatagatĩ ya Nairobi kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere tondũ arũrũngani kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩkĩtie kũhinga barabara ciothe hamwe na wonjoria wothe. Gũtirĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nairobi kuona arũrũngani aya makĩhingĩte barabara ciothe, nduka ciothe cikahingwo, barabara ciothe kuma taũni ya kĩanda na ya rũgongo gũtirĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere. Na kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere o gũikia tear gas gũkĩharagania arũrũngani aya, no hena gĩcanjama gĩakorwo gĩkĩyumĩria kũrĩa kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake kĩrĩa kĩronekana ta marutithania wĩra na maabitha a borithi, na gĩkundi gĩkĩ kĩreyumĩria kĩrĩa gĩũkire gũkorwo kĩhũra arũrũngani aya. Gĩkundi kĩu gĩkuĩte mĩtĩ ya macembe, no arũrũngani aya nao maihũrĩtwo nĩ marakara nĩ mathire mahobania gĩkundi kĩu makorwo makĩmahũra na macina imwe cia nduthi, na kũrerĩkana kwĩna amwe a ikundi icio makorirwo makĩhũrwo na magurario ũru. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrakaria arũrũngani arĩa makiuga atĩ borithi manyitanĩire na anake acio gũkorwo makĩmahũra. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrakĩaria nawe nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere taũni yothe ya Nairobi. Ũkuona nĩ andũ maihũrĩte gũkũ makĩrũrũngana, maabitha a borithi nao no mathiĩ na mbere gũikia ndogo ya kũruta maithori, ũndũ ũrĩa ũgĩtũmĩte maũndũ mothe thĩinĩ wa taũni ĩno makorwo makĩrũgama, kũrĩa arũrũngani aya marauga marenda kĩhoto gĩkorwo gĩkinyanĩrio kũrĩ mwandĩki wa nenda-inĩ na mũrutani Albert Ojwang ũrĩa wakorirwo agĩkuĩra thero-inĩ ya maabitha a borithi ya ceceni ya Central. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ arũrũngani aya muoroto wao mũnene marenda gũkinya thĩinĩ wa ceceni ya Central kũrĩa Ojwang akorirwo agĩkuĩra kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Koguo nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo na tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ maũndũ mothe megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa taũni ya Nairobi. Ngĩcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathani Kamau. Ona kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ mĩrũrũngano o ta ĩyo no ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ ateteri ihoto cia ũmũndũ na borithi maronekana marĩ cemba nĩguo gũthatia ngero o yothe ĩngĩyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ athiĩte na mbere na kũhũra kambĩ mwena ũcio na nĩ egũtũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere oro tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ wona twanyitanĩra nake na njĩra ĩgwete. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa taũni-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat rĩa kwamba kwĩyeheria wĩra-inĩ nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa njũragano ya mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Morĩtie abitha ũcio wa ngathĩ ya igũrũ gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria wa ngero ĩyo kuona nĩwe watetetie gũthũkĩrio rĩtwa nĩ Ojwang. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie arĩa othe maragwetanio na njũragano ĩyo makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho nĩguo kĩhoto kĩa mũrutani ũcio kĩonekane. Sisi tunasema kila mtu ambaye alihusika na hiyo mwalimu asema astagiwe kulingana na sheria ya Kenya. Hakuna mtu ambaye yuko mkubwa kwa sheria ya Kenya. Sheria ni moja, inashika kila mtu. Ashike mtu kidogo na mtu mkubwa. Wote ambaye walihusika lazima waingie ndani. Mimi kama mtu ambaye nimesaa watoto siwezi furahi mtu angamize mtoto ya mtu. Yeye mwenyewe amefikiria, amesema wacha a step aside. Hiyo ni wazo nzuri sababu yeye anajua sheria na yeye ni mtu mkubwa kwa serikali. Sasa wale walikuwa wakipanga maandamano, I think hawatakuwa maandamano sasa, hakuna sababu huyo kiongozi amesema wacha akae kando. Vile askari Lakata ameenda kando, ni mzuri kwa rais tena asafishe nyumba. Hakuna haja kusema ati watu wamepewa resources na kila kitu, alafu wanapata maafa kwa watoto wadogo. Wacha hao wenye wako na madoadoa waende kando kabisa, wengine wapya wakuje. Aya, tukiamba gutigana na icio nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia njama cia waki wa nyũmba cia thogora wa raithi kĩwanja-inĩ kĩa Afuraha kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Nĩ mũrũrũngano ũkĩte thutha wa thirikari ya gĩcigo kĩu gũcabithia ndũmĩrĩri na mbica cia maobitha ayo magĩthũrima kĩharo gĩkĩ, ĩndĩ ndũmĩrĩri icio iracoka gũthario kuma mũtambo-inĩ wa Facebook, na arũrũngani acio rĩu merekeire wabici-inĩ ya Gavana Susan Kihika gũtwara makaya mao. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuo tũnyitanĩre nake atũmenyithie nakuo ũrĩa maũndũ mahuana. Robert. Ng'a wa Njoroge, nĩ ngatho ũguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha Stadium gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na kũrĩa kĩharo gĩkĩ mũthenya wa rũciũ gũgakorwo na mũcemanio wa ũngania wa mawoni ũrĩa ũgakorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Kĩoneki kĩnene arĩ kũgarũra kĩharo gĩkĩ kĩa Afraha Annex gũtuĩka kĩharo kĩrĩa gĩgũgĩkorwo gĩgĩakwo nyũmba cia raithi kana affordable housing, thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩcabithĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. No ĩmwe kwa ĩmwe handĩrĩ na ũmwe wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩthako gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, niwe Dickson Ogari. Labda tuelezee kwa kifupi hasa ni nini ambacho kimewafanya mkusanyike hapa kama wanaspoti? Tumekuja kwa hii uwanja wa Afraha Annex kwa sababu tumepata habari na ujumbe ya kwamba hii serikali yetu ya county government ya Nakuru inataka kufanya ubadhirivu wa huu uwanja kutoka kwa uwanja wa michezo kujenga nyumba za affordable housing, mara wanasema ni social housing. Sisi kama wanamichezo tumeghadhabishwa sana na hiyo hatua, kwa sababu kuchukua ama kunyakua hii uwanja bila kuhusisha wahusika ni makosa, na hata wazo lenyewe imekuja kwa wakati mbaya, kwa sababu vijana ndio mzingi wa taifa, na sasa mkinyakua hizi maeneo mahali vijana wanaenda kuchezea, si hawa vijana mnataka kuambia waende wapi? Ng'a niguo maundu makihana no nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo kuona mauma haha marĩ na ndũmĩrĩri ya kũregana na mũbango ũyũ wa thirikari wa gwaka manyũmba maya na ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, na makĩria ndũmĩrĩri ĩno yandĩkĩirwo gavana wa kaunti ya Naikuru nĩwe Susan Kihika. Mohoro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert Wamaina. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akindĩrĩte ndereti igĩrĩ cia watho iria ciĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Ĩmwe ya ndereti icio nĩ ya kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũthambia wa mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩka kũhũra njeki ikundi cia wĩkinaĩ. Nĩ ndereti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhukia tharĩkĩra cia ikundi cia wĩkinaĩ na kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. The legal reforms embedded in the bill reaffirm Kenya's standing as a leader in financial integrity, while significantly enhancing the country's reputation and credibility within the global regulatory ecosystem. Tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa andũ atatũ nĩ makinyirio igoti-inĩ magĩcukĩrwo mahĩtia ma njũragano ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were. Atatũ acio nĩ William Imoli Shigai, Edwin Oduor Odhiambo na Ambel Ochieng, na arĩa othe mareganire na thitango icio, na mwena wa thitango ũrenda atatũ acio matikarekio na bũndi, ũkiuga mahota gwĩthara na gũthatia cira ũcio. Na mũtongoria wa thitango cira-inĩ ũcio oigĩte mũcinga ũrĩa woragire mũmbunge ũcio wakorirwo nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo ũmwe nĩwe Edwin Oduor Odhiambo hamwe na thimũ oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ iria ciahũthĩkire gũkinyanĩria mĩbango ya ngero ĩyo. Cira ũcio rĩu ũkagwetwo rĩngĩ igoti-inĩ tarĩki 17 mweri-inĩ ũkĩte wa mũgwanja mwaka ũyũ. Andũ arĩa merĩga gũtũngio hathara ya mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa stage 2 Kawangware gũkũ Nairobi nĩ mamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Aikari acio mamũkĩrĩte ũteithio wa irio na indo cia gũkomera, ũteithio ũrĩa ũtwarĩtwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Dagoretti ya rũgongo Beatrice Elachi. Hĩndĩ ya mũtino ũcio wa mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, mũndũ ũmwe nĩwe ũrakuire nao andũ angĩ 14 maratigwo matarĩ na wĩikaro. gĩikaro. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Kĩrarĩ gĩkeno kuma kwĩ aikari a stage 2 Kawangware Dagoretti ya rũgongo arĩa merĩga gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki thutha wa kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku. Kwa majina naitwa Fatuma Chelangat, mimi ni mkaaji wa Dagoretti North. Okay, ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 14 mwendo wa saa 3 ya usiku ambapo tulisikia gasi ikiwa mlipuko wa gas. Ndugu yangu alikuwa, nyumba zilikuwa zinachomeka. Tulipofika pale nikakuwa nimempoteza ndugu yangu Bobby Kakoza na aliungua vibaya sana akaweza kuhaga. Naitwa Donald Ombola na mimi ni mwadhiriwa. Nyumba yangu ilichomeka na si kutoka hata na kitu moja. Nilitoka bila kitu, lakini nimeshukuru nimekuja kwa Mheshimiwa Elaji, amenipatia kitu kidogo ile naweza anza nayo maisha. Kile kilifanyika na tulikuwa tuna watch news. Vile nina watch news mimi nasikia nagongewa nyumba, naambiwa tokeni kutoka nje, tumepata moto imejaa. Mwena-inĩ wake Beatrice Elachi na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo nĩ aratũgĩirie thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kwĩhĩka kũhoria mwaki ũcio gũkũ akĩũria mũingĩ wa matũra maya gũikara mehũgĩte nĩgetha gwĩthema mĩtino ta ĩno. Mararĩ andũ 14 arĩa marahĩrĩirwo biũ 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 na mũthuri ũmwe agakua biũ, na ona ũmũthĩ nĩguo ndageria gũteithia mũtumia wake nĩgetha one kaburi tondũ nĩ aithĩramu, koguo tũkũhoyaga kĩbĩra kana gũkũ gwitũ no kũrĩa kĩbĩra nĩ mona, koguo nĩ mekũhota kũmũhurũkia. Na arĩa angĩ rĩu nyũmba icio ũmenye nĩ cia mahiga, koguo ngoroba ya igũrũ yothe rĩ nĩ nyũmba 14 icio nĩcio cirahĩrĩirwo biũ biũ. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe ũratongoretie ũheani wa ũtungata ũcio. Tumefika na mattresses ya kusema pole kwa wale ambao wamechomekewa. Tumefika na blanketi na maharagwe, tumefika pia na sabuni na pia sanitary towels ya kina mama kidogo ya wale ambao wamechomekewa, na pia mheshimiwa wenu akajitolea akaingia kwa mfuko yake akaleta hizi bidhaa, sufuria, mwiko. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Na tũkũhũndũka kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Francis Mandi agĩtũmenyithia maingĩ makonainie na mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano ya mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Mandi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro ũrĩ mwena waku rĩu. Thengio muno Ng'ang'a nĩ atĩ twĩ gũkũ mwena wa Mombatha kũrĩa gũgũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere na maandamano ma gũthing'ĩrĩria kĩhoto gwĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang, na haha ndĩna arĩa megũtongoragia mĩrũrũngano ĩyo, ona gũtuĩka mĩrũrũngano ĩyo nĩ yatuĩka ya gũtharara thutha wa andũ tuge andũ ta ana gũkorwo makĩnyitwo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Utatueleza jina na labda vile ambavyo shughuli yenyewe imekuwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ Kinyua. Maandamano ilianza 10:30 pale I4, tukapeana barua vizuri na tukaelekea pale pembeni ambapo maaskari walianza kuleta shida. Some of them walikuwa wanalegea. Inaonekana hata maaskari they are divided into two. Kuna maaskari wanaona kenye mwenzao ambaye anarushwa chini ya basi na kwenye wenye wana follow orders. We tried walking to Central to police station, wakatu block barabara kwa ile kanisa ya Catholic. Wakasema tupande lori yao. Tukauliza mbona tupande lori yenu? Sisi ni maabusu? Hapana, ati twende hiyo police station. Tukawaambia sisi hatutaki lift. Lift ni ya nini? Miguu tunao, Mungu akatubariki na miguu. And that is why kulianza furuju. Ile sasa tuni kama tunakosana. Wasema tupande gari, tunauliza why tunapanda gari, sababu gani? Tukarudi hapa tukaenda hivi posta. Posta, one of them slapped one of us. And that is why the drama started. Niĩ nĩ ngũhota kwaria Gĩkũyũ. Thank you, thank you. Njĩtagwo Anindo wa Gĩthĩnji. Na andũ a nyũmba nĩ ngwenda kũmwĩra mũkage in support, mũtũheage support ithuĩ ciana cianyu. Hĩndĩ ĩrĩa tũraumĩra maandamano-inĩ rĩ, mũtigage gũikara mũciĩ, mũgoka hamwe na ithuĩ tondũ mũrĩ aciari aitũ, mũrĩ brother citũ, mũrĩ cousins citũ, o ta ũrĩa andũ a politicians maratwĩra. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, na nĩ tuonete mũnene wa thigari ũgwĩtwo Lagat Arauga nĩ ara stepire down. Go step down ũcio ti ũndũ, ithuĩ tũrenda anyitwo. Thengio mũno Ng'ang'a, na nĩ ndetĩkia atĩ nĩ warĩkia kũigua mĩario yao arĩa megũnyitĩte itemi thĩinĩ wa maandamano maya. Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũhoro wa arĩa me kũrĩa ũguo, arĩa manyitwo, tũmenye ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Thengio mũno. Ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha, Francis Mandi. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgweterera ndũire njetereire. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona to ũguo, ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Kwerwo atĩa, gũikaire atĩa, gũtari atĩa, heho nĩ nyingĩ ĩrĩ o kuo, kwĩna kũndũ kũraura na tũkagatha Ngai. Na to ũguo ningĩ Rĩngĩ nĩ atĩ ona mahinda maya kũrĩ ona mĩrũrũngano kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ona mwathani arokĩririkana bũrũri witũ na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo, ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mahuke na makinye mũthia, tũhote gũikara wega na thayũ na ũrũmwe, ona gwĩcirania, ona gũcayanĩra na gũcaĩra mĩtũrĩre ya arĩa angĩ, ona gũikara wega twendaine, tũgĩkiragĩrĩria, tũgĩetagĩrĩra mwathani, tũkĩhokaga mwathani. Ũtariĩ atĩa na maũndũ maku marathiĩ atĩa? Nĩ ndoka nĩgetha tũigue mwathani agĩtwarĩria na agĩtwĩkĩra hinya, na nĩgetha tũmenye na tũigue ũrĩa Ngai ekwenda tũtũre na tũikare nake, Ngai atũkĩre na tũhotanĩre na tũrũmbũiye. Nĩ ũgĩkĩte wega nĩ gũthura kanitha ũyũ wa kũrikĩria, na nĩ atĩ mwathani arokũrathima na arokũririkana na arogwĩka maũndũ mega na motugi na ma magegania. Na mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ũhoro ũbataranagia mũno, na nĩ kĩheo kĩo gĩbataranagia mũno gĩa gweterera. Ũhoro wa gweterera, gweterera nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Andũ managĩa na hĩkĩki, andũ manateng'erania na maũndũ, andũ ona maneka maũndũ na ihenya na ihenya na ihenya, na ona angĩ magagĩthũkania maũndũ na maũndũ magagĩtebeba na gũkarigania atĩa na gũkaga gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gweterera. Gweterera nĩ kũrĩ umithio, nĩ kĩheo. Gweterera nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũno makĩria. Ta imagine ũrĩa mũrĩmi ekaga, nĩ akarĩma mũgũnda akaũharĩria, mageterera mbura yure akahanda mbegũ, na rĩngĩ kũhanda mbere etereire mbura yure, ageterera ageterera, igathiĩ igĩkũraga nginya gũkagĩa maciaro. Na ũhoro ũcio wa gweterera nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Na nĩ ingĩenda tũgĩtũra na tũgĩikara na tũgĩtwarana, tũhoe mwathani atũhe kĩheo gĩa gweterera. Gwetagĩrĩra o maũndũ ona magakĩiga na gũkagĩra mũno makĩria. Mwandĩki wa thaburi ya 40 nĩ aragia ũhoro wa gweterera, nĩ tondũ mũndũ wothe wetagĩrĩra nĩ arĩ ũkirĩrĩria. Mũndũ wothe wetagĩrĩra, mũthũngũ aigaga patience space. Gweterera nĩ kũrĩ maciaro, nĩ kũrĩhaga, mũndũ nĩ ateithĩkaga, mũndũ nĩ agunĩkaga. No ũkorwo wĩ hau na harĩ ũndũ wetereire na nĩ ũrona ta ũkinyire mũico. No ũkorwo wĩ hau nĩ wetereire na ugaga nĩ wendaga mũthenya ũmwe wa mũthenya kũgĩa mũciĩ, nĩ wendaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgĩe mbia, nĩ wendaga mũthenya ũmwe wa mũthenya wake gwaku, nĩ wendaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya wĩgĩre na indo, nĩ wendaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩ maũndũ maku macenjie na mũtũrĩre waku ũcenjie. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona kũhoya rĩ nĩ gũbataranagia mũndũ wa gweterera, nĩ tondũ mahoya twahoya maticokagio rĩngĩ hau na hau. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa gweterera. Ona rĩngĩ mwathani nĩaigaga aca, nĩ tondũ angĩgwĩkĩra ũndũ ũcio kwenda, wahota gũthũkia maũndũ, wahota kũgarũrũka ũcenjie, wahota kũriganĩrwo nĩ Ngai, wahota gwĩka maũndũ matarĩ mega maitho-inĩ ma Ngai. Ngai erire. Na mwandĩki wa thaburi ya 40 ambagĩrĩria koiga atĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova ũngirĩrĩirie. Koguo to gweterera, nĩ gweterera no gakirĩrĩria. Akiuga nake akĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Arĩ na aria ithe witũ, okorwo nĩ ũhoete hoya rĩngĩ, okorwo nĩ weteire mwathani mweterere rĩngĩ, okorwo na mana ti itherũ he ũndũ ũrerĩgĩra kuma kwĩ Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tuĩka wa gweterera ũkirĩrĩirie na mwathani nĩ egũgũkĩra. Mwandĩki aroiga atĩ nĩ okĩirwo nĩ mwathani rĩrĩa ahoire mwathani akirĩrĩirie amwetereire. Na mwathani rĩrĩa okire rĩ, na rĩrĩa mwathani oka twamũhoya rĩ, na twamweterera rĩ, egũtwĩkĩra to ekĩire mwandĩki wa thaburi ya bote. Oigaga mũhari wa 2, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũro, o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa ĩkĩmĩrũmia. Atĩ mwathani oka he maũndũ mahanĩkaga. Ũndũ wa mbere, mwathani oka twamweterera nĩ atũrutaga thĩna-inĩ. Arogũkĩra na akũrute thĩna-inĩ ũcio rĩ, arogũkĩra na acokie ihoya rĩu ũhoete. Ũndũ wa kerĩ, mwathani arutaga mũndũ thĩna-inĩ ũcio na gũtimakanagia nĩ ũrĩkũ. Ũngĩ ũkoragwo wĩ mũrũrũ, rĩngĩ nĩ mũrimũ, ona andũ manoiga mũrimũ ũcio ndũhonagwo, rĩngĩ ona nĩ kũrora gũtahwo, rĩngĩ ona nĩ maũndũ kũritũha. Mwathani oka kũu guothe ũirugucanagia na agakũhotanĩra. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, mwathani oka rĩ, na atũigua na igua mũkayo witũ na atwĩhũgũrĩra rĩ, ũrĩa ekaga rĩ, atũrũgamagia wega, tũkaga kwenyenya, tũkaga gũtebeba, tũkagĩa na gĩkeno kĩa mwathani, tũkagĩa na hinya wa mwathani, tũkarũgama wega, tũkehanda. Na nĩ atĩ ona mĩkinyĩre itũ akamĩrũmia, tũhota gũthiĩ na mbere. Tũkagĩa na ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũkagĩa na ũhoro wa kũhotana na gũtoria Mwathani oka, tũkagĩa na ũhoro wa atĩ Mwathani oka. Andũ makoranagia ũrĩa nĩ ng'ania kagwathire atĩa, haiya nĩwe, angĩ makoiga aca, no akoka na agoka na agagũtoranĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kwĩ Mwathani ũrutaga andũ mĩatũka-inĩ. Ĩĩ, ona noguo Jane Muthoni aratũririkania mĩaraho ya ũmũthĩ tĩ nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ kũndũ kwarĩ werũ-inĩ. Mwathani arokũruta mwatũka-inĩ, akũrũgamie wega na ahande mĩkinyĩre yaku wega mũno. Ngai ũrĩa warĩ kuo ũrorathimwo. Ona arĩa me kũrĩa gwa Facebook ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored, ona Silent Listeners na arĩa mena me diaspora. Oh, Mwathani arogũcomora mwatũka-inĩ. Ngai ũrĩa warĩ kuo. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, ũrĩa ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe. Nĩoranirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, ũrĩa ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe. Nĩoranirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ngakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ngakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro. Marocurie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro. Marocurie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩũriganĩirwo nĩ mathĩna, ta ũrĩa maĩ mathereraga. Na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Ĩ kũrĩ Ngai, kũrĩ mwathani ũrutaga andũ kũrĩa guothe mathinĩkanĩtio, makahatĩrĩrio, magaikio, magathinĩkanio, na nĩkĩo Jane Muthoni araina no wanjomorire mwatũka-inĩ. Ĩ na mana ti itherũ, kũndũ ona gũtarĩ njĩra, kũndũ gũtarĩ ũtheri, kũndũ kwarĩ nduma nene, kũndũ kwarĩ na moritũ, kũndũ ndarĩ mũrwaru, kũndũ ona ndakuhĩrĩirwo, kũndũ ndarĩ na mĩtangĩko mĩingĩ, kũndũ ndarigagwo nĩ atĩa, nowe ũgĩũka ũkĩnjomora mwatũka-inĩ, ũkĩhatũra ona kũndũ ndarĩ mũtondo-inĩ wa mehia, ũgĩũka na ũkĩngũra. Nĩkĩo tũkũgatha mwathani tũkiuga nĩ watũcomorire mwatũka-inĩ. Thengio nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Thaa 8 atigia ndagĩka 26, tũrathiĩ na mbere na kũrikĩria, tũrathiĩ na mbere na kũigua igũrũ rĩa rĩga, tũrathiĩ na mbere na kũmanĩrĩria na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani, na twerwo tweterera mwathani tũkirĩrĩirie nĩ okaga na agatũcomora mwatũka-inĩ mathĩna-inĩ, agatũrũgamia wega, agatũhanda wega. Na arĩkia gwĩka ũguo, wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Mwathani agũkĩra rĩ, acokia ihoya rĩaku rĩ, wĩkaga atĩa? Nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gũcokia ngatho, nĩ tũbatiĩ kwĩra mwathani nĩ wega, nĩ tũbatiĩ ona gwĩka ta ũrĩa Isiraeli maringairie itune, nĩ meyoneire magegania ma mwathani, na makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ Miriamu manahũri na inia rwĩmbo, makĩringithia rwĩmbo, makĩringithia rwĩmbo. Na noguo mwandĩki wa thaburi ĩno ya vote mwari wa 3 aroiga agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, ũhoro wa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo, atĩ andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova, atĩ Ngai atwĩkĩra maũndũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, twĩna wĩra wa kũgĩa na rwĩmbo rwerũ, wa kũina rwĩmbo rwerũ, wa kũmũcokeria ngatho, ona tũgatuĩka rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twa arĩa angĩ, makoigaga onei mũrathime, onei mũririkane, onei mũcerere, onei mũrũmbũiye, onei mũhotanĩre, onei mũhonie, onei mũmĩrĩrie, onei mwĩkĩre hinya, onei mũndũ ũhotanĩirwo nĩ mwathani. Andũ makambia kũinaga ona kũgĩa na rwĩmbo rwerũ. Na gwakinya hau ũhoro wanakinya hau rĩ, andũ arĩa marĩonaga ũhoro ũcio rĩ, magetigĩra, na wĩra ũrĩa ũngĩ marĩkaga na maũndũ marĩa mangĩ marĩkaga, o nĩ marĩhokaga Ngai ũcio. Na nĩkĩo igua makiuga kaba Ngai wa ng'ania, kaba Ngai wa ng'ania, nĩ tondũ ng'ania nĩ ekĩirwo. Onawe ũkĩenda gwĩkĩrwo, ngekĩrwo na tũgekĩrwo, tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ, tũkambararia mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũraina mĩaraho ya ũmũthĩ? Nĩ rwĩmbo rũhana atĩa ũraina mĩaraho ya ũmũthĩ? Nĩ tondũ wa marĩa mwathani agwĩkĩire rĩ, gĩa na ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho, mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ thengio, mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre nĩ arĩ hinya, mwĩre mwathani oya ngatho ciakwa, oya ngatho mwathani, nĩ ũkĩte, nĩ ũnũmbũĩtie, nĩ ũhotanĩire, nĩ ũnũmbũĩtie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ĩ na wambie kũmũgoca na kũina na kũrũgama, na hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũtigĩirwo tiga kũgocagĩra mwathani rwaro-inĩ rwa ihiga, kana tiguo Miriam wa mũthũngũ? Sandi sana arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ, Ngai aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega. Ona mahoya manyu nĩ mahotithĩtie ngahota gũkinyũkia rĩmwe merĩ, ona ngahota gũthiĩ na mbere na kũhunjia mwathani. ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia kũiguage na njathĩkage. Nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ, ũkĩrekage gwĩtage ũgetĩka. Mũrũgamio wa kũrĩa kweka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya, ĩ, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ndikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwĩhokire, ndikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhokwo nĩ wĩhokekaga, wakumbatũrĩra tha nĩndaigania. Mũrũgamia wa kũrĩa kweka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ĩ, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũndorerie tũra ũndoranĩirie, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũnyũmĩrĩrie ngiragia maithori, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũndangĩkĩri tũra ũndeithagia, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamagie tu, ndũgamagie tu, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wa kũrĩa kweka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ĩ, mũhocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Oyeze ni ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga nĩ ũrĩa ũhotanĩire wekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa etagwo Miriam wa Mũthũngũ. Ndĩrona Rachel Njenga, ndĩrona Wambũi Ngaruiya na mamwe wa Geithie Kadimiro Kĩng'ori wa Magumu, ona mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mofaya wa kũrĩa Kayore Central. Asanti sana Nancy Munge, Christine Mwangi, asanti sana na John wa Kahedimeni, o tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca mwathani rwaro-inĩ rwa ihiga wa Macĩ Wothiru, Olivia Kevas, Lilian Basharisho wa Kĩmotho, thengio Miriam wa Nyamakĩma, asanti sana tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya ona tũkĩhoka mwathani atĩ na ũndũ-inĩ marĩ mothe ngocage mwathani tondũ nĩ anjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ona akahotania na akanambũia kana tiguo mũkũrĩmo wa mũrũngarũ na Elija Ngari na Mũthee Mwangi Njogo na Susan Mũmbio na Dan wa Wandu, thengio mũno makĩria na rĩa wa kĩrũrĩ, thengio mũno makĩria. God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na kũmwĩhoka rwaro-inĩ rwa ihiga. Rachel Njenga, Mirika Kariuki, thank you mũno, asante sana ona mĩrĩthu no haleluya no kwambararia watheru na ngũhe icio cia wigo na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu kwĩna app ĩtarĩ ya kawaida, app njerũ ya gũkũ Kenya ĩracenjia mũtaratara wa kũruta wĩra kaimana na nĩ ũhoro wĩgiĩ ona hihi kana wĩna date Wigo ĩna matereba makinyanĩirie ikĩro mararũmĩrĩra thabarĩ yaku na marakũhe ũteithio ũrĩa ũrabatara kwa mathaa 28. Ririkane atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe wenda kwĩgwatĩra Wigo tondũ nĩ digital, ũgetia boda boda, ũkũthiĩ download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme SMS Wigo kũrĩ 20425. Chukua ride yenye inakujali, a ride you can trust. Wigo, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩni na maũndũ makagĩra na nĩ twakĩrwo ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na twagoca mwathani nĩ tondũ wa mawĩko rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrũmagĩrĩra nĩ atĩ andũ makagĩa na kwĩhoka mwathani. Mehoka mwathani rĩ, rĩu tũgakĩrwo mũhari wa 4 gũkena rĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova agakĩrega kwerekera arĩa endi ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩario roho, atĩ mũndũ wothe gũkena na kũrathimwo na kũrũhia na kũhotanĩrwo na kũrũmbũiya na mũndũ ũkũina rwĩmbo rwerũ mĩaraho ĩno na mũtũrĩre-inĩ, ona mũndũ gũtoria na atobore, ona mũndũ maũndũ make mekũmwagĩrĩra rĩ, twerwo wa gũkena nĩ ũrĩa ũrĩhokaga Jehova. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Wĩhoka mwathani, wamwĩhoka biũ. Nĩ tũgũbatara twĩhoke mwathani biũ igũrũ rĩgiĩ ona bũrũri witũ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ tũgũbatara ona twĩhoke mwathani mũno na maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya, ona maũndũ marĩa matũmĩire, ona maũndũ marĩa magĩte gũcenjia mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona mĩrimũ tũnyuĩrĩire ndawa mĩaka nenda mĩaka rudi, ona maruo tũgereire, ona ihiko kwenyehenya, ona kwaga ciana mĩaka mĩingĩ. Nĩ tũgũbatara tu twĩhoke mwathani mũno, tũrũgame na mwathani, tũkwamĩre hau he mwathani, twage kũregenyũka, twage gũtegetũka, tuge mwathani nĩ tũrenda gũkuona, nĩ tũrenda gũkuona mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgĩũka. Mwathani nĩ tũrenda gũkuona, nĩ tũkwĩhokete, tũmwĩhoke o kwĩhoka mwathani, o kwĩhoka mwathani, kũmwĩhoka o biũ. Tũratinaga ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Haleluya. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we, na wamwĩhoka na wamwĩtĩkia nĩ egũka na nĩ egũtoranĩria. I mean, na njĩra nguendera gũkwĩrĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ hangĩ ũgũteithĩkĩra, hatirĩ hangĩ ũkuona wega, o tiga ũkindĩririe harĩ Ngai, o tiga ũrĩire mũri harĩ mwathani, o tiga tu wetereire mwathani no mwĩhoke, o tiga tu ũrũgamire na mwathani. Ona ndoka gũkwĩra ũkindĩrie kwa Ngai, kana tiguo Father Mbuyu mere makindĩrie kwa Ngai. Nĩ ũranjigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nani nduĩte itua rĩa gũkindĩria kwa Ngai. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo. Agai athinĩkanio nĩ Sara atĩmĩire werũ-inĩ, werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ ma kũnyua. Mena mwana metereire gĩkuũ Ngai akĩmahonokia. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo. Mere nĩ twagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo. Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata, ndangĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no oragĩirwo. Reke nyinũke ngarĩe mũciĩ ndikwenda gũkua narua, ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo. Mũthuri wake Maandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra. Mbere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo, mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo. Ĩ na mana ti itherũ nĩ ũhoro wa gũkindĩria kwa Ngai nĩkuo maũndũ mega monekaga. Reke tũhoe. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkũgoca, nĩ gũtwenda ona gũtũririkana ona gũtwarĩria na njĩra nene ũhoro wa gũgweterera, nawe twagweterera tũkirĩrĩirie nĩ ũkaga ũgatũhatũra mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ, ũkagera rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ twitũ na andũ magakwĩhoka, na ithuĩ watũririkania arĩa othe marĩkwĩhokaga Mwathani nĩ marĩgĩaga na gĩkeno, nĩ ũrĩmonekanagĩra. Noguo nĩguo tũkwenda ũtuongerere ona wĩtĩkio na tũteithie tũkwĩhoke mũno makĩria ya mbere, ona tũgweterere mũno, ona tũkwĩrĩgĩrĩre, ona tũgũtanye. Nĩ tũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we Ngai, nĩ tũkũhera mũno na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ, nĩ twĩkĩte maũndũ mategũkenetie, nĩ tũkũrakarĩtie. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha, ĩtĩkĩra kwĩricũkwo, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũthambia na thakame ya gatũrũme. Tũkwenda gũkwĩhoka mũno na igũrũ rĩa bũrũri witũ na maũndũ marĩa marathiĩ, njũragano iria ikoretwo kuo ciĩna ruo, ciĩ magigi, ona iratiga ciũria nyingĩ na ruo rũingĩ kũrĩ arĩa maragĩirwo endwa ao. Mwathani nĩ tũgũthaitha ũtũririkane, na rĩu kwĩna mĩrũrũngano ona ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra ona kũririkana ikonomĩ ya bũrũri ũyũ. Mwathani ririkana ũmwe witũ Mwathani na maũndũ make, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrũmbũiya na gũtuonekanĩra igũrũ rĩa marĩa mangĩgweteka na marĩa matangĩgweteka, igũrũ rĩa marĩa maratũhinyĩrĩria, igũrũ rĩa marĩa matũmĩte tũrwo nĩ hinya na tũte mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, igũrũ rĩa marĩa matũcoketie na thutha, igũrũ rĩa marĩa matũtũragia na kĩrĩro na kĩeha na maithori. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrũmbũiya athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ ona ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra kũrora ũmwe witũ na ritho rĩa tha. Ĩtĩkĩra gũtũkĩra Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua Mwathani, ĩtĩkĩra kũgomana na mabataro ma ũmwe witũ. Ũka Mwathani, nĩ tũgwetereire. Arĩa arwaru Mwathani mahonie, arĩa mena kĩeha na maithori ũthiĩ na mbere na gũtũũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya rũgendo-inĩ rũrũ, ona gũtũhotithia gwĩtĩkĩra atĩ andũ aitũ nĩ mahurũkĩte Mwathani Ngai, ona gũtũhotithia gũtũra thutha ũyũ. Wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Mwathani Ngai, wĩ ũhonanagia, honia arwaru aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũkiuma tũkĩũrũka, nĩ tũkwenda tha cia rũgendo, tũkwenda kũrangĩrwo na kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Mwathani nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũkwĩrĩgĩire, nĩ tũgũtanyĩte Mwathani Ngai, ũka rĩu Mwathani, hutia mĩtũrĩre itũ no mĩcenjie. Kĩririkano yothe gwata ona arutwo na mathukuru ona arutani, ririkana kanitha waku honokie na matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana arĩa me nja wa bũrũri, ĩtĩkĩra kũrũmbũiya yothe me mĩtambo-inĩ na bamĩrĩ ciao na maũndũ mao, maiguĩre tha no maririkane, ũkomonekanĩre no marũmbũiye mawĩra-inĩ, biacara-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Twanyiha na twerekereria na kũrĩ we Mwathani, wonekane ithuĩ twagwo ũgocwo na ũkumio. Athima inoro no kĩrĩ thathima na arĩa othe makuruhaine narĩo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ ngũbataire. Ihoya rĩa wĩtĩkio tũkĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, twahoya ona ningĩ twacoka gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. No tũkiugaga na mana ti itherũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũrĩ arathime maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũyũ etagwo Njũgũna wa Gĩceha na rwĩmbo rwĩtagwo Moko Marathime. Ũkĩambĩrĩria moko ma Adamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai, agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake, wĩra mũritũ ũtarĩ umbithio, tĩri ũkĩrumwo wũi ũgĩra, ũgĩtuĩka ũrĩciaraga o mĩigua. Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesũ, thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo. Kanwa ngwere ndĩrĩ hinya no ire kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngwĩra atĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia ĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Na rĩu kĩrathimo kĩu nĩkĩo ngũgũtigĩra, kĩrathimo kĩu kĩa magegania na kĩa mwanya. Kĩrogũkinyĩra we na nyũmba yaku na andũ anyu na maũndũ manyu. Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũiguĩra tha na aromũririkana. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa atariĩ ũikaragie ngoro cianyu na kwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtũre gwaku na maũndũ-inĩ maku rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Ũrathimwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na nĩgetha rĩu Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arethagathaga nĩ tondũ wa mohoro ma thaa 8, na nĩgetha akĩrĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira. Hau. Neha. Nĩ hau. Nĩ hau. Nĩ hau. Thank you Ndungata. Karibu. Asante sana. Asante sana. Mimi ngafurahia. Ukafurahia nini? Kuona wewe. Asante na shukuru. Na ukatupa neno mzuri. Na shukuru. Nikasikia mimi barikiwa tena sana. Amina. Kindu guthi na mbere ukindeithagia ri na kunyonia ri na ni kwiragwo nyonia kaingĩ ma ri ni kuhoya. Nĩ ndĩkuonagia we warĩkia cũa cũa rĩ tondũ ngũkorwo gũkũ kũihũria. Forgive me. Oh, no problem. It's a slip of the tongue. Warĩkia rĩ ũke ũnyone ndĩrĩ o gũkũ. Ũnjĩre ũrĩa mũndũ ambagia. Ũrĩa mũndũ ambagia na ũrĩa athiaga. Tondũ niĩ ndĩkora. Na Jesu nĩ autire arutwo ake kũhoya. Na nĩ weka wega makĩmwĩra tuonie ũrĩa tũrĩhoyaga. Ũnjethe. Tondũ niĩ ndĩkoraga ngĩhoya rĩ ngaigua maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere hakiri-inĩ. Rĩu ngaririkana ndĩna thirĩ wa mũndũ o ngĩhoyaga rĩu ngaremwo kũrikĩra. Ũnyone. No problem. Twarikia. Karibu. Asante sana. Muihurie. No wega. Rathimo. Twina Joy wa Miai. Karibu sana. Thiĩ wega. Asante. Omaravere ugane marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa kahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Mohoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Onjoria mwena wa Uthiru gũkũ Nairobi maratara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria ibanda ciao na biacara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwaki ũcio wambĩrĩirie thaa 7 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, onjoria magĩkũa umanire na thagĩria gũtigĩtwo na makara kĩbanda-inĩ kĩmwe. Nĩ mwaki ũhoririo na ihenya nĩ thima mwaki iria ciĩtĩkire mbu ya onjoria acio na ihenya na kũgirĩrĩria hathara makĩria. Mimi naitwa Lilian Mukuhe Mukono, nakaa hapa Uthiru hapo Junction. Mi kitu kama saa 7:30 nikaitwa nikaambiwa kuna moto. Kukuja kuangalia nikajaribu kutoa vitu, hakuna kitu nilichukua. Hiyo maskari wa akafanya nini, wakaita zimamoto, wakakuja mzimamoto wakakuja na wakasima. Tunashukuru Mungu hakuna mtu amechomeka na watu wametulia kidogo kidogo hivi na kutusaidia huku kutengeneza hizi vitu. Moto ilianza na huko nyuma kwa kipande ya crisps. Ni kama walikuwa wameacha jiko ikiwa na moto. Ikasapisa kutoka huko chini, ikapanda hivyo, ikashika hizo vipande zote, ikaanza kuteremka. Sasa tungeomba kama serikali inaweza tusaidia, kama wanaweza tusaidia tuweke ujenzi yetu vile tunaendelea kazi yetu, hata kama wanaweza kurudishia kuweka stoko kidogo.